Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV nĩ makinya mathaa ma gũtonya thĩinĩ wa tabarĩra ya Wonjoria na ũthundũri tũng'etie ũrĩa onjoria ngũrani maragĩthiĩ na mbere na kũhũra biacara magagĩtonga magatherema na oho ningĩ magacangĩra harĩ waki wa bũrũri. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbere mweng'ang'a wa Njoroge, namba yakwa SMS nĩ 22488 harĩa ha Facebook nĩ Inooro TV nayo yakwa nĩ Ng'ash Njoroge. Ndereti ĩgiĩ thogora wa mũtu wa ngima gũkorwo wambatĩrĩte ĩkoretwo bũrũri-inĩ kumagia oro mweri-inĩ wa ĩnana mwaka mũthiru ĩroka ũguo nginyagia mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2023. Thirikari ĩkoiga endia a mũtu mweri na thogora ũyũ nao makoiga aca kwĩna ũnyihu wa mbembe. Thutha wa maũndũ macio mothe ũmũthĩ nĩ ngwetheire ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara ĩno ya ũthĩi wa mũtu nĩgetha atũhĩgie na atwĩre nĩkĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ na ningĩ ona tũmenye nĩgetha ũthĩe mũtu tiga mbembe kana rĩngĩ ũgĩthĩa mũtu wa ngima tiga mũtu wa ngano tiga ngano hihi gũthiangaga atĩa. Na nĩwe tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos mwena wa Malaa nĩkuo tũgĩcamanĩtie nake nĩgetha agĩtwĩre maũndũ maingĩ makonainie na biacara ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũthĩi wa mũtu. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Wambe ũgeithie eroreri ũcoke ũmere marĩtwa maku mothe ningĩ ũcoke ũmere kambuni yanyu ĩtagwo atĩa na hihi mũgĩthĩaga mĩtu ya mĩthemba ĩrĩkũ. Nĩ ngũmũgeithia eroreri a Inooro TV na ha marĩtwa njĩtagwo Lucy Muthoni wa Mwangi kuma itũra rĩa Mũthengera kũrĩa kaunti ya Laikipia, na nĩ ithuĩ tũthĩagĩra gũkũ mwena ũyũ wa Malaa Machakos County. Nĩ ithuĩ athĩi megatũ a mũtu wa Bingwa Premium, Bingwa Ngano na mũtu wa Wema. Ona ho no tũkoragwo na irio ciĩtagwo Hello Feeds na no tũkoragwo na Maize Jam na Pollard na Brani ĩrĩa twendagĩria arĩithi a ng'ombe. 2008 nĩrĩo twanjirie gũthĩa mbembe twĩ harĩa industry area. Kuma hau nĩ twathamire na tũgĩthiĩ kũ Embakasi harĩa twendereire na ũthĩi witũ, na nĩrĩo hau twarehire rĩtwa rĩa Bingwa na rĩtwa rĩa Wema. Hau naho tũgĩikara mĩaka 2 na space ĩrĩa twarĩ nayo tũkĩona nĩ yanyiha, harĩ handũ hakunderu na ningĩ ona mathogora ma nyũmba marĩ igũrũ mũno. Nĩrĩo twaririe na bengi ya Equity tondũ nĩyo bengi ĩrĩa arĩ twabankaga nayo na tũgĩkĩmerethera mathĩna marĩa twĩ namo. Nĩ mahotire gũtũgũrĩra mũgũnda ũyũ na thutha wa mĩeri 4 nĩ twahotire gũthama harĩa twathamire na tũgĩũka gũkũ Malaa na tũkĩenderea na ũthĩi, na through the Equity Bank nĩ twahotire kuongerera macini ingĩ nyingĩ na nĩwe tũhotithĩtie gũkinya haha tũkinyĩte. Tũtanathianga mũno na ngwenda rĩu ningĩ ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũhotaga gũkinyĩra customer wanyu mwarĩkia gũthondeka mũtu, either nĩ kũhĩtũkĩra kwendia na njĩra ya retail kana nĩ kwendia na njĩra ya wholesale, hihi mũmũkinyagia na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Mũtu witũ tũtingĩhota kũritail tondũ retail nĩ kuga ũrenderia mũndũ ũmwe na tũtingĩhota. Kaingĩ tũwakaga na distributors na wholesalers, tũkamatwarĩra mũtu rĩngĩ kũrĩ mũndũ wa gwĩtia mbĩra 1000, kũrĩ mũndũ wa gũkua mbĩra 500, mbĩra 500, mbĩra 300, acio nĩo twĩtaga wholesalers, na warĩa gũkua mbĩra 1000 na gũthiĩ na igũrũ tũmetaga distributors. Nĩo tũtwaragĩra mũtu witũ nao magacoka makenderia retailers, nao retailers acio a kioski duka nini to supermarket tũnini nĩtuo tũkinyagĩria mũrĩi wa mũtu wĩ bagiti ĩmwe. Ngĩambĩrĩria nĩ njĩrire mwĩroreri atĩ ndereti ya mũtu wa ngima rĩu nĩwe ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande mũno gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩho ndenda twarĩrĩrie mũno. Ũnjĩre kuma rĩrĩa kwagĩire na gĩthĩna kĩa ũnyihu wa mbembe nayo thirikari nĩ ĩramwĩra mwendie mũtu na thogora ũyũ, hihi ta athĩi a mũtu mũkoretwo atĩa mũkĩhĩtũkĩra thĩna ũcio kana gũtigĩrĩra atĩ nĩ muona kĩhonia gĩa thĩna ũcio? Ũnyihu ũyũ wa mbembe ndigwĩciria no Kenya wĩkuo, yani kũrarĩ na ng'aragu
thĩ ng'ima. Ona rĩrĩa thirikari yaheire andũ marũa ma gũthiĩ kũrehe mbembe, thirikari yarĩ na mwĩhoko atĩ andũ nĩ mekũhota kũrehe mbembe na nja na thogora wa 4,200. No rĩrĩa ene marũa mathire gũcaria mbembe, magĩkora mbembe iria ciĩtagwo non-GMO, gũtirĩ mbembe ya thogora ũcio. Tondũ ona kĩamũthia mbembe ĩrĩa ĩrahotire kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya non-GMO ĩraingĩrire na thogora wa 5,800. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩ going forward, rĩu harĩa tũrorete nĩ tumĩte kũrĩa kũũru, na ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augaga ng'aragu ĩhaga ĩgĩũka gũthira. Ngwĩciria wiki cigĩrĩ kwĩna thĩna mũnene mũno wa mũtu, no nĩ ng'aragu ĩroka gũthira tondũ nĩ tũramenya mbura nĩ yurĩte o wega, twĩna kĩmera kĩnene mũno kuma non-COMESA countries, nĩ hĩndĩ maragetha, na twĩna wĩhoko na wĩtĩkio atĩ mweri ũyũ ũngĩ ũgĩũka tũtigũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũtu wa goro. Mũtu nĩ ũgũtuĩka wa gũikũrũka. Thĩinĩ wa ũthĩi wa ngano na thĩinĩ wa ũthĩi wa mũtu wa ngima nĩ kũrĩ by product, nĩ kũrĩ makore na nĩ kũrĩ irio gũtwĩra ndiĩ kana nĩ gũkĩrĩ ingĩ. No nyende ũnjĩre by product ciacio ta makore na kĩrĩa kĩngĩ mwĩkaga atĩa nacio, kana nĩ hihi nĩ kũ-dispose kana mwĩkaga atĩa nacio? Kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe kĩrutaga by product maita merĩ. Nĩ gĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo maize germ na gĩgĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo bran. Nakĩo kĩndũ gĩgwĩtwo ngano kĩrutaga forward na gĩkaruta wheat bran. Ũrĩa ithuĩ twĩkaga ta graded, nĩ tũthondekaga irio cia mahiũ. Irio citũ ciĩtagwo hero feeds, iria ciĩna gĩthimi kĩa igũrũ, nĩ cithimĩtwo nginya nĩ KEBS, twĩna marũa nginya ma KEBS, na ikahĩtũkio gũtuĩka nĩ irio njega. Oro hau nĩ twendagia maize germ maize germ ĩna brand ya hero, nĩ twendagia forward forward ĩna brand ya hero, bran otaguo ĩna brand ya hero, na rĩu tũgagĩthondeka indo ici ingĩ ta dairy meal ciĩna brand ya hero, nĩguo tũkageria kuongerera value harĩ our byproducts. Right. Madam Lucy, thĩ nĩ cenjetie mũno. Ona niĩ ũndũ ũkũnyona haha ndĩonaga thimũ ona okorwo gatikĩrĩ karitũ mũno ta gaku. Na rĩu thĩ gĩtuĩkĩte gĩcagi. No hote kwarĩ na mũndũ wĩ kũraihu mũno na tũthungumuthange o mathaa maingĩ. Inyuĩ ta kambuni yanyu nĩ mũhotete kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ya kĩrĩu. One, harĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthia ũcenjanĩria wa mbeca. Atĩ ndingĩtonya gũkũ Germany hihi mũkĩrĩ na mbeca cash, hihi nĩ mũhotete kũhĩmbĩria the new technology ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca? No njuge atĩ harĩ ũcenjania wa mbeca gũtirĩ bengi ĩngĩ ĩngĩkinyĩra Equity. Koguo ũkĩaria biacara, Equity nĩyo ĩgatagatĩ. Ndũrĩ biacara Kenya ĩno ũngĩruta ũtarĩ na account ya Equity kana ũtegũtũmĩra services cia Equity. Tondũ nĩ tuge kĩndũ ta Equitel, ĩyo ngwĩciria yarĩ revolutionary harĩ ahũri othe a biacara. Tondũ ndigwĩciria kũrĩ andũ angĩ kana bengi ĩngĩ ĩna mũbango ta ũcio wĩna Equitel, na ĩgĩkorwo nĩ yakinyũkĩtie ikinya mbere. Koguo ũgathiĩ ũgakora nginya supplier aku othe nĩ a Equity. Magakũria angĩgĩkorwo ndũrĩ na Equity rĩ, tũkũruta biacara ĩno atĩa? Koguo nĩ tuge Equity nĩ tũteithĩtie mũno makĩria, ĩkahũthia biacara citũ mũno makĩria, tondũ ũnindaga kwĩra mũndũ bokerera kĩna nĩ ngũgũikĩria mbeca na Equity. Na ũhoro wa wendia-inĩ witũ, as much as nĩ twendagĩria distributor, rĩrĩa tũrahingũra ruti njerũ nĩ tũtũmaga ngari igathiĩ kwendia ruti cĩrũ, na nĩ tugaga andũ aitũ matakanyite mbeca. Koguo ũrĩa tũadvisaga customer citũ citũikagĩria mbeca through Equity
Equitel magatuikiria direct to our Equity account, na nĩ tũrĩ till numbers nyingĩ mũno cia Equity iria onacio ituteithĩtie mũno kwendereithia biacara ĩno, tondũ thikũ ici nĩ ũkĩũĩ gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku na mbeca, koguo nĩ twadvisaga customers acio matikanengere andũ aitũ mbeca, no mbeca cikio through Equitel kana Equity till number direct to our account. Insurance Equity nĩ tũteithĩtie mũno, covers nyingĩ cia ngari ona ta cia gũkũ tũrĩ ni cia Equity. Future kana rũciũ rwa biacara ya ũthĩi wa mũtu, either wa ngima kana wa ngano, mĩaka 5 ũramĩona kũ biacara ĩyo? As much as kwĩna andũ aingĩ maraingĩrĩra ũthĩi wa mũtu na especially mũtu wa mbembe, gwĩciria nao arĩia mũtu noguo maraingĩha, tondũ rĩu andũ nyonaga ona ta gwitũ Nyahururu kũrĩa kũrĩmagwo mbembe, andũ nĩ mararega kũrĩa mũtu ũcio wa kuoya mbembe magatwara gĩthĩi-inĩ, marenda kũrĩa mũtu wa bagiti, tondũ mena trust naguo, nĩ maramenya mũtu ũyũ ingĩgoka gũthĩa mbembe ciakwa nĩ njũkire ndatwara labu, ndacithima moisture, ndacithima aflatoxin, tondũ nĩ ũkũrora mũtu, ũngĩrora mũtu ũcio wĩna standard, wĩna mark ya KEBS. Koguo ngwĩciria andũ aingĩ nĩ maroka ku embrace mũtu wa bagiti, tondũ nĩ maramenya ũthĩĩtwo wĩna ithimo cia igũrũ mũno, unlike rĩrĩa mũndũ angĩthire oe mbembe atekũmenya ũrĩa hiana amĩtware direct gĩthĩi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Madam Lucy, nĩ watũtarĩria wega na nĩ twataũkĩrwo, na nĩ gatho warĩ we ũkinyũkangĩthĩtie kuma o hĩndĩ ya mwakĩambĩrĩirie na nginya harĩa mũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, kwendithĩria ũhotani na gũtherema makĩria thĩinĩ wa biacara. Asante sana. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua rũgano rwa Madam Lucy. We mũndũ mwĩthĩ ona we he kaũndũ wanyita hau, no ũtuĩke distributor, no ũtuĩke mwendia wa mbembe, no ũtuĩke kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha onawe ũnyite itemi thĩinĩ wa biacara ĩno. Na ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno mũno biacara-inĩ ta biacara ya kũrĩa, no nginya tũrĩe o mũthenya maita 3 kana 2. Rĩu ngwĩciria hau nĩ wagĩthoma kaũndũ kuma kũrĩ Madam Lucy. Tũtanathiĩ break, ndiĩ kana nĩ ũĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ 100 kĩa Kenya marĩaga mũtu wa ngima, kũhĩtũkĩra ngima ona kana kũnyua cũrũ. Ndĩroĩ rĩu nĩ wamenya, no tũmaĩ ndĩranyua njoke na gĩcunjĩ gĩtũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kerĩ. Nĩ ngatho cia mwanya. Very good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri, na nĩtwakorwo twakĩona Madam Lucy na mathĩna marĩa akĩgweta nĩ ũhoro ũkonainie na ũnyihu wa mbembe ũrĩa ũkĩgũmĩire bũrũri, na ũgacũngĩrĩria rĩu ona meta athĩi a mũtu wa ngima oro ũndũ ũmwe na wa ngano magakorwo mena thĩna mũingĩ. Na nĩkĩo ndĩna mũgeni mũthuri tũtĩĩte mũno ũgwĩtwo Irũngũ Nyakera, tũmũĩ mũno ta PS arĩ minister kana arĩ PS kũrĩa ministry-inĩ ya barabara, na agĩthi kũrĩa kwa mĩbango nĩkuo gwĩtagwo kwa planning. Koguo nĩ ohĩgĩrĩre na akamenya hihi ta bũrũri-inĩ kĩ kĩratũrĩa agri business kana biacara na ũrĩmi nĩ hacingĩnyitanĩra ciũkĩrio na ithĩi mone mbembe cia gũthĩa, nake Mũkenya ahote kũgũra mũtu na thogora ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Karibu sana bwana PS, ũguo nĩguo tũkũhe mũno reke ngwĩte oro ũguo, na tũkwambĩrĩria hau ndakorwo ndarĩkĩrĩria. Ũtwĩre hihi bũrũri-inĩ statistics cihana atĩa, ũrĩmi na biacara agri business cihana atĩa? No brenda aya ũkĩgeithie eroreri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngeithie mũno eroreri aitũ ahũria biacara o kũrĩa guothe marĩ, ngwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ magũkenio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ũrĩmi nĩ biacara. Hĩndĩ yothe mũrĩmi arokĩra kĩroko, ndokĩraga athiĩ akarĩme nĩguo ahe neighbor irio, arĩmaga nĩguo ahote kuona mbeca, eke maũndũ matiganĩte na mbeca icio. Koguo rĩrĩa rĩothe tũreciria ũhoro wa mũrĩmi, twagĩrĩire gwĩciria ũrĩa mũrĩmi ũcio agwĩkĩra mbeca mũhuko. Na ũrĩmi wa gũkũ bũrũri, actually ukirora 25% ya GDP ya Kenya yumĩte ngirigaca-inĩ, no actually yagĩrĩire gũkorwo ĩkinya hakuhĩ 42% ya GDP. Koguo nĩ kuonania atĩ mũrĩmi ũyũ
niwe ũnyitĩrĩire economy na nĩ kuo mawĩra mothe makomete. Na hau noho rĩu tũrarora mũrĩmi ũyũ rĩ nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo akĩrĩma, agĩrĩire gũkorwo akĩrĩma na njĩra ĩrĩkũ nĩguo ĩkĩre mbeca mĩhuko. Na hau niho ũkoretwo ũkĩona tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa magetha. Nĩ atĩa tũngĩka nĩguo mũrĩmi ongerere magetha, nĩguo rĩu tũroraga ũhoro wa input ya bataraitha ĩrauma atĩa, mbegũ cirauma atĩa, wĩra ũcio wa kũrutithia wa kũrĩma mũrĩmi ũcio angĩhota gũkorwo input yake ĩthĩ atĩa. Kerĩ tukarora mũrĩmi ũyũ arĩkia kũgetha rĩ indo ciake cikinyaga thoko atĩa. Hau rĩu nĩho tũroraga middlemen ya andũ arĩa mabroker na arĩa mehaga gatagatĩ, nĩ atĩa tũngĩnyihia mbeca iria cirahũthĩka nĩ mũrĩmi nĩguo akinyie indo ciake kũrĩa thoko. Na mũico kũrĩa thoko ya indo ici cia mũrĩmi rĩ ihana atĩa na ĩkũ ya tondũ thoko cikoragwo either nja ya bũrũri kana thoko cia gũkũ thĩinĩ, kana ĩrĩa ĩ mbeca mũno na ĩrĩa tũrenda kwarĩrĩria mũno ĩrĩa twĩtaga ya value addition ya nĩguo indo icio iria mũrĩmi athondekete cikahota gũkorwo cikiongererwo value. Na wekwo value addition mũrĩmi onaga hakuhĩ maita 5 ma thogora wa indo iria citekĩtwo value addition. Nĩguo mũrĩmi one mbeca nyingaingĩ rĩ nĩ atĩa tũngĩrehe value addition. Na nĩguo twĩke ũguo nĩkĩo niĩ ngoretwo mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa cooperatives. Nĩ atĩa tũngĩcokia cooperatives thĩinĩ wa value chain ya mũrĩmi nĩguo cooperative ici cihote gũkorwo nĩ cireka value addition ya indo ici kĩrĩa twĩtaga aggregation, either irendio ciĩ kĩndũ kĩmwe kana nĩ cirongererwo value na mũrĩmi agekĩrwo mbeca mũhuko. Alright, Bwana PS tũkwambia hau warĩkĩrĩria ũrĩa statistics cia ũrĩmi ihana na nĩ wakĩhutahutia, no rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno ta bũrũri kumagia oro mwaka mũthiru ũkoretwo wĩ thĩna wa thogora wa mũtu wa mbembe. Na iganda makoiga toguo tuona Madam Lucy akiuga hau matirĩ na mũtu wa gũthĩa, matirĩ na mbembe cia gũthĩa, nayo thirikari ĩkamera mendie thogora kana mendie mũtu na thogora ũyũ. Rĩu ũkona nĩ hagĩa na ngucanio. Mũthia wa ũhoro tũkeyũria atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ manufacturing, iganda cia ũthondeki kana ũthĩi wa mĩtu, rĩu nĩ gũkũra irakũra, nĩ kũgwa iragwa, nayo economy yatigwo ha. Wĩra ũmwe mũnene biũ na wĩ harĩa igũrũ responsibility cia thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ o mũkenya wothe nĩ arĩa. Na thogora ũcio wa mũtu ũkĩrora mbere nĩ wagi wa mbembe ya tondũ mbembe iria nyingĩ rĩ cikoretwo cikĩhandwo na njĩra ĩrĩa twĩtagwo subsistence. O mũndũ ena kanuthu ĩka ena ĩka, koguo thogora ũcio wa kũhanda mbembe ĩyo ũkagĩa goro mũno ya kwagĩrĩire tũthiĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo commercial farming kana mĩgũnda mĩnene ĩgakorwo nĩ ĩrahandwo mbembe. Kerĩ nĩ gũkorwo tũrarĩma na maĩ ya tũtikarĩme na mbura ya rĩrĩa mũrarĩma na maĩ ona no mũkona magetha merĩ matatũ. Koguo commercial farming no nginya rĩu twambĩrĩrie kũmĩrora ũrĩa tũrarĩma na maĩ ma irrigation ti maĩ ma mbura. Na hena regulations ciarutirwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩtagwo blending ya mũtu wa mbembe atĩ 30% mũtu ũrĩa ũrakora thoko ndũgakorwo wĩ mbembe, ũkorwo wakorwo nĩ mĩanga, wakorwo nĩ mũhĩa, mwere ya indo iria ithuĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩkũrĩria nĩguo rĩu mbere atĩ icio tayari ciĩkuo na thogora wacio nĩ wĩ thĩ. Kerĩ icio nĩcio ciĩna nutrients makĩria nĩguo ciana citũ na cikĩrĩa kana ona ithuĩ tũkĩrĩa rĩ tũgakorwo na hinya ũcio. Alright, Bwana PS ica ikuhĩ nĩ tũronete minister tũraigua ngunyangano na tũracoka twaigua kamũhũ atĩ no waguthũka igoti-inĩ atĩ thirikari nĩ yoiga rĩu tũi tũkarĩme bũrũri-inĩ wa Zambia tũgĩe na mbembe cia kũigana. Kĩũria nĩ gĩkĩ, bũrũri wa Kenya nĩ mĩgũnda ũtarĩ ya gũkĩrĩma nĩ ũgũtwĩra kana Arabu ĩrĩa tũkiuga mĩgũnda mĩnene ndĩngĩrĩmĩka, and 2 kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa gĩgũteithia economy itũ ya agribusiness ĩkorwo ĩgĩkorora kwagĩrĩire kana tũgwĩka atĩa. Mbere Zambia mena 3.8 million hectares cia iria Arabu. Kenya twina 5.8 million. Koguo na twina hectares milioni 2 igũrũ wa Zambia ya ko matingiuga atĩ mĩgũnda marĩ na ithuĩ tũtarĩ. Kerĩ maũndũ macio marerĩra arĩmi a Zambia matirĩ marerĩra mũrĩmi wa Kenya ya
mangĩrĩra mũrĩmi wa Kenya atĩ nĩ makũmũhe bataraitha, nĩ makũmũhe macini, na igũrũ wa macio mothe nĩ makũmũhe thoko ya kũgũra mbembe ciake, mũrĩmi ũcio gũtirĩ wĩra ũngĩ angĩruta. Ĩyo kũhana ta cash crop. Thĩna gũkũ mũrĩmi ũcio ndarĩ na bataraitha, ndarĩ na inputs, ndarĩ na mbembe, na arĩkia rĩ kũgetha rĩ mũkamwĩra mbembe nĩ ciaingĩha kwa mũtikũmũgũrĩra. So ũrathiĩ atĩa gũkũria ũrĩmi wa bũrũri ũngĩ ũgatiga ũrĩmi wa bũrũri witũ? Kũrĩa Galana Kulalu twĩna 1.75 million acres iria cingĩhota gũkorwo nĩ irahandwo mbembe. Thaa ici no ĩka 10,000 ĩka 400,000 no ciĩ tayari, no maĩ ma gwĩkĩrwo. Koguo reke mĩbango yothe yũke Kenya, twĩna mĩgũnda, twĩna yuthi, twĩna arĩmi, andũ acio othe kĩrĩa maracaria nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari, maheo ibaa cia kũrĩma na maheo thoko. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Bwana PS, watarĩria wega na statistics icio waheana, ngwĩciria Akenya nĩ macinyita, na harĩa he thirikari nĩ manyita hao, harĩa he Mũkenya nĩ anyita hake, tũnyitane twĩgwatanĩro nĩgetha tũkũrie economy itũ ya bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya. Mĩrori, ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa twagĩtarĩrio kuma harĩa tũkĩambĩrĩirie kwa Madam Lucy ũthĩi wa mũtu, na nake PS agĩtwĩra makinya marĩa thirikari ĩbataire gũkinyũkia nĩgetha kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkũria economy itũ tũkĩhũthĩra kilimo. Ngwĩciria nĩ mwanyita wega. Hau nĩho tũgũtiga tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩraga ndĩmwonjire na mbere Mwang'ang'a wa Njoroge, tũthiĩ na mbere na gwetha indo, gũgũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.